reke ngwire SYMO kosa kapa Maritwa no makore oharagane niguo especially ithuĩ a Kristo ithuĩ a Kristiano yes na nĩ andũ ingĩ mũno SYMO Maritwa nĩ Maritwa niguo hinya wa Maritwa niguo every name has a meaning niguo every name has a meaning na Maritwa maingĩ they have a demonic meaning maumako demon niko ndikarwo taruri SYMO tukiari horo wa mari mundu gwitwo Ibrahim ri tene ndetagwo Ibrahim etagwo Abraham akidedicatwo we come for that topic another day agitwo Ibrahim yeah Sarah ri no ndetagwo Sarai etagwo Sarai are you getting me niguo Jacob from Jacob to Israel that's what kogore uawi okay niguo adu mati ignorant yes those meaning tadu gugatire na gutu mundu ndahura SYMO I'm here just to preach the good news na kwira andu horo wa ma Wanjiru niguo Wanjiru ari mugi oyo koine ari mutumia ore morogi munene muno kora na kirona anake ingi twina umuthi uyu manyua thigara tondu gukagwo ni anyuaga mwanake cio kona na njohi tikwenda mundu cio kamugirira moko ukamugirira hakuhi na maguru acenjie no drug na ritwa yes ukagwa rebellion mwanake munini na ni watu wa mwanake cio waku na watu wa muritu waku niguo yes isi no amutua mwana ucio watua mwana ucio no agakugia tumigirire moko tukuga Mungu tunaomba akohiga na ukagwa ari mukigu angihiga atia ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno Maritwa makwa njitagwo SYMO K ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform ini no Ngai atuhete na ngwiraga we ukeigua we haria hagiriire na tondu Ngai ni atuhire platform ino ni undu waku we nigetha ngokaga haha tugakurehera horo mwega tugakurehera matara tugakurehera mahunjio na ngano ciena morutani maingi na manene so karibu sana na ningenaga muno ni undu waku we ni njugaga we tiga ni we ndingiukaga haha na Ngai aroguturia muno na Ngai akurathimage we ukiumagara no gicoka mawira-ini maku tondu nawe ni witikirite gu support wira uyu ndutaga na ni nguraga riria wakinyita video ciakwa ugetikira gushare na arata aku especially video berorera waigua ni yaku tondu fulani ugashare na murata waku ugashare Facebook ugashare status na ni tulikoragwo tugitwarana wega so nguririkania ati ni ndirakwenderia broti kuma kuria gwa tayari lands and housing na broti ri ndirakwenderia kwa ihinda-ini riri ndirakwenderia bei ya gukuhe ciringi 109 ni urwaigua broti cirauma uguo 109 ci handu hega muno broti legit broti genuine broti ciena title deed 109 including title deed na ici cie haria handu hetagwo Kithioko ngwiraga ni tauni nene tauni ina mafegi tauni ina ma institutions uguo mathukuru ma colleges kundu kwina nginya mikawa miega taruta na kinya Kithioko he mukawa wetagwo Thatha Hills ni 3-star hotel na ni mukawa munene kuria Kithioko ngwiraga ni kuri thoko ya mburi ungienda kugura cereal nyingi ciumaga ku uguo ni kundu kwega tiri wakuo ni mwega taru haria ndirakwenderia broti ici tiri waho ni red soil uguo ni handu ngirima ni kundu ngiaka tondu ni kundu gwakitwo tondu mugunda uyu wi hakuhi na town yetagwo Juakali wauma Kithioko it is just 2.5 kilometers or 3 kilometers niguo kinye mugunda-ini uyu hari uri na ni hakuhi na barabara ruyo ya kuingira mugunda uguo ngakwira ni handu hega muno kundu kwina thitima kwina mai na kwina maundu mothe na broti ici ni cia 50 by 100 citinetio cikaihura wega 50 by 100 iria njihuru wega njikire bikoni maundu mothe ni maprepayetwo na married ni undu waku title cierinde ati we wagura mugunda no transfer igwikwo oho tayari ni makuheaga mweke wa kuriha oro kahora akorwo nduri na ciringi cio 109 ni wiragwo wambe wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na wakiriha na installment plan ciuka ciringi 130 ngwire we karibu sana na we igwe we haria hagirire kambuni ya tayari ngwiraga ni very genuine na ni ngwiraga ni ndutite wira na kambuni ino for 3 years na ndiri ndaigua mundu wothe agi complain iguru rigi title iguru rigi mugunda ati ni aragurire mugunda diaspora aracoka arakora haria haratangatha gutikwo hahana ngwiraga maundu maria nguonagia haha na maria ngwiraga haha wathie site ugukora kuhana oro uguo ona ukigura mugunda na tayari ona wi diaspora ndukaigue wina thina na nie ngwiraga just in case of anything nie ni ngarugama ni undu waku we tondu ni njikite due diligence ngamenya kambuni ino ni kambuni genuine na tariu taito icio ni ndicirorete ngonio ni cio ici ngona cieho ati we bagura no transfer ugwikirwo so hura namba ino ya thimu 0715 999909
kana ona ni no hurire na 0724333313 wakihura namba icio cierĩ ni ukuheo mitaratara yothe okorwo ni ukwenda kuriha wĩra ũrĩa ukuriha wenda guka ofici cie kuria Thika building yetagwo MCO Plaza building third floor room 302 tukwiririe ũrĩa guka nginya ofici na ciũria ingĩ ciothe ũgĩkorwo wĩna cio ni ũgũcokerio hau na wĩ karibu sana na ngwĩraga kambuni ya tayari niyo kambuni ĩrĩa ĩtigarĩte genuine na njugaga ũguo tondũ niĩ nĩyo ndutaga wĩra nayo icio ingĩ niĩ ndiciũĩ tondũ ndirĩ ndaruta wĩra nacio ndĩraria ũhoro wa kambuni ĩrĩa ndĩraruta wĩra nayo so thengiũ mũno na wĩ karibu na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai ya bata mũno na ya goro mũno ĩranjereire gũkũ hĩndĩ na tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ iroto na topic iyo kuringana na ũrĩa hũrĩirwo thimũ na kuringana na ũrĩa nyonete comments cia andũ irarĩ topic ya goro mũno ona ndiugaga nĩ gũgũthiĩ ũguo na andũ magĩkena mũno na ndĩrahũrĩrwo nĩ atumia erĩ kuma Rũraya maranjĩra SYMO mũthuri ũcio tũtikana mwage kũu na niĩ nyendaga gũthikĩrĩria ũrĩa mũrauga na bado ndarora comments inĩ ndĩrona mũkĩnjĩra atĩ SYMO mũthuri ũyũ ekĩokage gũkũ kaingĩ ona gũkũ Kenya no hũrĩirwo nĩ andũ makiuga nĩ marenda kũigua mũthuri ũyũ gũkũ kaingĩ na niĩ ngĩrĩu na niĩ ndakĩmũria mũthuri rĩu tondũ andũ nĩ maragĩgwĩtia rĩ niĩ ngwĩka atĩa nake anjĩra SYMO ũyũ nĩguo wĩra Ngai aheire ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwĩka no gũka twarĩrie ndungata ici cia Ngai na ngatĩka mũno nĩ gũkorwo ndĩna mũtungatĩri ũyũ na nĩ ngwĩciria rĩu nĩ mwakĩmuona nĩ ũcio karibu sana ndungata ya Ngai. Thank you so much. Na wĩ wa bata. Thank you. Na wĩna kiugo thĩinĩ waku. Thank you so much. Na maũndũ marĩa rĩu ũraria rĩ ngwĩciria nĩ maũndũ marabata rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. That's true. Tondũ tarĩu topic iyo twaririe last time ona nĩ ndĩrathire ndĩramĩthikĩrĩria rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ hi ndĩraigua atĩrĩrĩ roho wa Ngai thĩinĩ waku na nĩ arakũhũthĩra na ndĩraigua nĩ ndĩragũbatara mũno nani platform-inĩ ĩno twĩna andũ aya na nĩ ndĩrahũrirwo thimũ igĩrĩ na ĩmwe kwanza ĩrahũrwo rĩngĩ nona mũndũ akũhũrire thimũ maita merĩ rĩ akwĩra SYMO nĩ ũraiguire ũrĩa ndĩrakwĩrire mũthuri ũcio tũtikana mwage kũu tondũ nĩ marakenire mũno na ona comment ndĩrarora ndĩrona nĩ very positive no nawe ndakwĩra ũguo rĩ nĩ ũretĩkĩrĩra ũgakwarĩria andũ aya so wĩ karibu sana na niĩ rĩu gũkũ mĩrango nĩ mĩhingũre yothe o rĩrĩa ũngĩenda waigua atĩ ũmũthĩ nĩ ndaigua ũndũ ingĩenda gũthiĩ kwaria gwa SYMO uko karibu sana. Thank you so much. Nĩguo. God bless you. Amen. SYMO nĩ kũhe kanya kau nĩguo oka kwaria andũ aya tondũ it's by the grace of God. Amen. Tutaga maũndũ ma tondũ wa kwagĩrĩra mũno tũgatona tondũ wa grace ya Ngai na tũgatĩka mũno na ngwĩraga Maria tiwe warĩ mwega nĩgetha Jesũ agerere ho no nĩ wahũthĩkire nĩguo Ngai nĩ onekete wena tũhũthĩre nĩgetha tũhote kwaria andũ aya na tuĩke ehokeku kũrĩ o ti kũmahenia tũmere ũhoro wa ma we tell them the truth tondũ tũgacirithio twakũmera ũhoro wa ma that's why we are here nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai ndĩgocwo nĩguo producer aranjĩra microphone ĩno ndĩgwĩka wega rĩu ngagĩtĩa Ngai mũno bwana SYMO nĩ gwĩtĩkĩrĩka gũka gũkũ Reverend John Waitwa wa Cira mĩta kũrĩa gwĩtagwo Rwaka na nganyiha mũno rĩu ũndũ ũrĩa ũrandeithirie mũno nĩ atĩ rĩu arauga ũhũrĩirwo thimũ ĩmwe kana igĩrĩ niĩ cihũrĩte haha na ngagĩcokia ngatho mũno nĩgetha tũhingũre andũ maitho na tũmere ma we have come to tell people here the truth nĩgetha ma ĩkĩre andũ kombo-inĩ that's the greatest miracle na kĩrĩa gĩkĩte thĩinĩ witũ tondũ nĩ Ngai wekĩrire ũndũ ũcio thĩinĩ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ SYMO nĩ ngoretwo na mũrigo mũno na mũno tondũ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa maũndũ marĩa ndĩraria haha na maũndũ marĩa ngwaria ti maũndũ ma mũhuho kana maũndũ ma kũigua niĩ nyendaga kũruta ũira wakwa my life experience you getting me tondũ nĩ tuga Ngai wa Isaka Ibrahimu na Jakubu you getting me God of Ibrahim Isaac and Jacob no rĩu mũthĩ njĩraga andũ ũhoro wa Ngai wa Reverend John you getting me koguo maũndũ marĩa ndĩraria haha ndĩ mũira wa maũndũ macio na nĩ ngereire maũndũ marĩkũ macio na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ SYMO ndenda kwarĩria mũndũ ũhoro ũkoniĩ hinya wa marĩtwa yes tondũ marĩtwa nĩ marĩ hinya
Maritwa ni mari hinya. Yes. Na mundu urathikiriria akore very sensitive. Okay. Ya mundu mara turari because mundu magwari hane very sensitive. Niguo. Na mundu mena hinya muingi muno wa Ngai. Tondo maritwa matwetirwo ithui ni mari hinya. Maritwa. Okay. Hinya wa maritwa. The power of the name. Niguo. Tondo o ritwa ni riri meaning. Okay. Na riri hinya. Niguo. O ritwa ni riri meaning. Okay. Na maritwa maria mothe SYMO twetirwo whether people like it or not matire meaning njega. Matire meaning njega. Gutire mundu wiritwa ari na meaning njega tukaine mundu. Nditago kabiru rukuga. Ndio kabiru kwanza ari mundu mugo. Agatimi. Na reke gwire SYMO tuko tukigerera mundu 1 2 3 nigetha tuhote gutako tondu topic ino ndingithira umuthi. Maritwa ni mari meaning. Niguo. Na maritwa maingi mari twetirwo ithui matire meaning njega. Okay. Na maritwa macio twetirwo ni mari hinya na ni maturite. Niguo. Tondu ni kuri mundu rathikiriria all over. Okay. Kuri guthe rathikiriria. He mundu ritwa na ritwa ungia guthakana rikuriyaga na rikuriyaga rire wiguru na rire withi. No ungia kudina ritwa riu riaku ni rikudili nawe. Okay. If you don't deal with your name, it will deal with you. Okay. Anita. So no nginya nyambe ungia kudili na ritwa. Ungia kudili na ritwa ni kudili nawe. If you don't deal with your name, it's going to deal with you. Okay. Na rikigwire SYMO koro he kindu kirinite andu Kenya na all over America na kundu gwothe mundu urathikiriria ni hinya wa ritwa. Hinya wa ritwa. Yes. Niguo. Na nikyo twika kindu gitagwo dedication. Okay. Mundu wothe o dedicated ni wa tondu tori riaku ndi fate ku dedicated. Na koro ritwa riaku dedicated, you are in danger. Okay. Yes. You are in danger. You are in danger. Yes. Now no matige ignorance. Yes. Ritwa ungia ku dedicated SYMO no riakugia. Ria kugia umuthi na ria gukugia ona ciana ciaku. Number 2 SYMO, I'm just putting a platform. Ando ni mafatire kumenya ritwa ti koero rihoyagirwo ni go separate. Tondu ni kuri muhunjia ungithi kuri we a dedicate mwana waku. No dedication ni go separate. Oka separate mo no kamo connect. Okay. Okamo disconnect na magongona ma ancestral. Okay. No kamo connect na bloodline ya Ngai. Okay, okay. No amutini rorira. Hena separation. That's what. No you can't take dedication nginya nyona andu maikori. Ethia mundu athia kurathimo. Dedication ti kurathimo. Okay. Yes, it's separation. Na ruthe na uri ukanire SYMO. And I'll say this for the glory of God. Ni kuri madagitari maingi thini wa thibitari. No ti madagitari mothe mathondeka murimo wa magego. Ni ma. No adigwo. Hena specifically aria mathondeka magego. No othe niki. Ni madagitari. Niguo. No to go to huje ingi muno. No ti muje wothe ukahota kudina kindu etagwo dedication. Okay, okay. Iniguo. Yes. Knowledge. Okay. Yes, ni akoni na dedicate mo no dana knowledge. No dana revelation. Iniguo. Todo he mundu ungi ukakuhoera mwana mathina handu manyihe makaingiha. Handu manyihe makaingiha. Ate kauma hau. Yes. Gakambia kuhiuha mwiri. That's true. Todo dana deal na roots. Tuithe kire toka timothe turengaga ni kumunya tumunyaga. Tukamunya ancestral. Tukamunya bloodline. Like gwire SYMO. Kosa kapa. Maritwa no makore oharagane. Niguo. Especially idwe a Kristo. Idwe a Cristiano. Niguo. Yes. Na ni andu ingi muno SYMO. Maritwa ni maritwa. Niguo. Hinya wa maritwa. Niguo. Every name has a meaning. Niguo. Every name has a meaning. Na maritwa maingi they have a demonic meaning. Maumako. Demon niko dikago. Taruri SYMO tukiari horo wa mari. Mundu gwitwo Ibrahim ri. Tene ndetagwo Ibrahim. Etagwo Abraham. Akidedicate. We come for that topic another day. Agitwo Ibrahim. Ibrahim, yeah. Sarah ri. No. Ndetagwo Sarah. Sarai. Etagwo Sarai. Are you getting me? Niguo. Jacob, from Jacob to Israel. That's what. Kogore, who are we? Okay. Niguo, adu mati ignorant. Yes, those meaning. Tadu gugatire na gutu modira haura SYMO. I'm here just to preach the good news. Na kwira andu horo ama. Wajiro. Niguo. Wajiro ari muge oyo koine. Ari mutumi ore morogi munene muno. Wajiro. Yes. Okay. Na Wajiro angi akohonoka. Arikagie morogi. Aya. Yes. Kai. Wajiro angi akohonoka. Tondu hena roho. Kihumo kia Wajiro ni morogi. Yes. Kihumo. Kai ni ndawa kare. Yes. Wajiro. Toro ni ndika kwa mutumi atagwo Wajiro. That's story for another day. Na ari morogi.
Aya. Yes. Ikarete kwa morogi ni. Of course yes. Ikogere maundu maingi. Go brother, story ya hedege. Ndakorie ka kwa morogi. Koguo ri Wanjiru angia gukoro very careful. Arikagia morogi. Angia go separate wo. Yes. Na Wanjiru angia gukoro careful. Torogi tu akorogana. Acha gina rogi wa kanua. Tono kuri andu marogaga gina mundu gina na kanua. Eni makire ho. Agatimi na reke gwire mundu wothe utekito dedication ya Maritwa no rigakugia niguo na rigakuria kirigo thio ruhutagia nikiona mundu akihutia indo SYMO no athukuma ndu kuria cia thii niguo. Yes no ni urona ni urero mawira no duramona niguo. Yes you are trying to make the ends meet but nothing is happening because kiria utwetwo mutuo ritoro rina hinya niguo ritwa taru ni ndatuirwo waitoha mean gutoha. Reke gwire brother. I'm saying this for the glory of God. Ndatohire brother. Gutoha. Mutorire. Primary ni nda na bemo kuma thutha. Yes. Kuma na kure thutha. No atokorete. 98 out of 98. Aya, kawageretie ati. Wacindite andu 0. Yes. Niki. Ni ritwa. Na waitoha ni yandire. Na njiraga andu ingi uguo muno. Ritwa ni hinya. Ngina ndari dedicatire. Giseparetwo na mutuo. Okay. Tondo we honaga mutuo. Na nikyo tutuaga ciana citu Maritwa ma mami witu. Maritwa ma tata witu. No ndakaruga. Kiria mundu cio agereire. Kiria mundu cio agereire no nginya kagerera. Nitaka mutikara totengeraga. Ukanegereria mundu kamuti. Wanegereria mundu kamuti. Ko kiria weka mono cio ni kumunegerera wamunegereria. Ihenya rio ratengera no ria gutengera. Okorire 100 meter. Gatimi utuaga mwana mami wanyu umukenie. No kiria weka wamu magongona maria mothe mamu wanyu macoco no nginya kana ndakaorera. It's about the power of the bloodline. Na nikyo twikaga dedication tuka separate the power of the bloodline. Ni tondu wa hinya wa Maritwa na ritwa SYMO ni tumite ndugi magathi kaburi ritwa. Yes tu tukiari horo mundu gwitwo SYMO ri ugita mwana waku. Let's talk the truth. Tora mundu magi turagia andu makora taritha turari horo wa haha ugita mwana waku wa njohi. Let's talk the truth. Wa njohi akiri njohi. Alafu mundu ucio reke ngwire tore mutugatiri njohi wetagwo wa njohi kama irahunjie aba kumikunda ti kindu kingi tondu mutuo ni anyuaga kana kenyua gatimi kana bari ya maheni kuri bari ya maheni kure gwetagwo kana bari ya mucene ihwire ahuthiru. Yes ni kuri ndu betagwo ndo bari kuri bari ya tagwo ya mucene. Yes okay. Yes acio mucene ndungi makiria reke ngwire taru reke ngwire SYMO ru taru wite mwana waku wa weru niguo wa weru-ini. That's wilderness niguo. Yes waga kumuseparate na ritwa. That's what niguo. Reke ngwire mundu tadedicate ciana ciake na mundu tadedicate tu. Reke ngwire ritwa riu ona watonga umuthi no rigakugutha niguo. It will hit you one day niguo. Ungakudina ritwa riaku SYMO na ritaimaga wi iguru niguo. Nikyo wakinya handu watonga no watonga na wage indo waigira nyumba ore waigira tuguru iguru wa maguru waigwa mugongo wa baka na nduragambaga tondu andirie na kindu kiu niguo. Nikyo nakwira tiri SYMO thiini wa mugunda wa Edeni nyoka ndioragirwo na ndakwira uguo last time niguo. Nyoka ndioragirwo thiini wa revelation ti nyoka ni revelation riu ni dragon ni kindu kinene ritwa ria kungira kudina rio ritha ici rithiareke magongona macio mathia makinenehaga magakuria. Okay thiruite mwana waku kamburi agatuika mburi wa kumudedicate. That's true. Ndiraga ndo atiriri ni tondu watuiro ri you have no choice ni riokire na ndungireheria niguo. Ngavali horo wa SYMO ndungireheria niguo. Uguo ni wakorire and you have no choice niguo. Riu ri ni be uhige uri dedicate no twike serious utwike serious tondu wathakanire gukuria niguo. Turege atiri mundu gwitwo kambuni ga SYMO ga tuthome Biblia turege atiri andu niki gatumire ithu ugikuyu-ini watukaga wa ngui wa njiro ngatimi wa boy those name has a meaning. Yes ni to kathini wa meaning yo dina meaning ya mbodo macio wa okay wa ngui wa njiko wa Maritwa demonic for demonic names bogo bogo ina hinya hiti eginya ndu metagwo hiti. Yes you see gari ndeke kwene twari oroma na guti mundu rahura ni mutumia akuri eteto wa gari. Let's talk the truth niguo. Yes umenye ukiuma nyumba uratiga ngari nyumba
waga ku dedicate ni to no brother ke gwire o ri akta tangari niguo yes wa ngui umenya wa ngui ya ndi ya ngui wa hindi ya ngui yes okay yeah yes are da tori akuitwo are tinda hau bebe niguo some demonic name okay ritwa ria kuriothe ungia ku dedicate SYMO no ri gakuria we ni ritwa ria konire ndire yes niguo ria ndire SYMO ugigoka kumenya ritwa ria ndire riu niguo kabaya ritwa riu ria ndire brother kana ngai guthara niguo njoka ku dedicate ngere separate na andu ingi ni matikoragwo moi matiui yes mundu thia ukaigua hehe no ratigire wira ugathii iguru ugacoka the ugacoka tena ukambata niguo ugathii tondu waki mutuo we haria mutuo kacoka ya mutuo uri otuitwo we hau uri ndakinyire na niwe otuitwo niguo ungikira atia yes nake ndakirire niguo yes no gakora atiriri bado mutungatiri mutuo ri taru kabiru hari umite ri tuge kabiru ri yes ni ahuthagira miano reke ndihuthire ni na ni ndeyukithia ha ni ndehonokithia nona ndinamba gwi separate na maundu maria kabiru urenda kuga ndako no nginya anjire gukutiari maundu macio utiari number 2 na nikionaga ona andu ingi maria honoki makona polygamy nyumba wina mutumia wa mbere no ni wenda ngi tiwe ni thakame ritwa rire rike togukaguo ri ana tumia haku ya tano na ni akuire rĩgua rĩu no menya mundu wakwa ndakuiria atiriri mundu ni akua no roho wake ndikaga ndukuaga mundu rena arakundai nigetha kamutikaria wanagiru karitwo gathi na ki gathi na mbere na wahikia mutumia omwe asawa oikia mutumia omwe brother ni seje tondu ndwa separate na ndwa dedicatewo uria ni atuthuka no nginya muhanane na ngwire undu omwe ri na tondu ni ndetikania nawe mutungatiri riu ni ndambia kuona reality yes ndikugweta ritwa riu no he kaundu ndonire atiri to fulani ri arumi aria metagwo kuu ri matigaga atumia ao good mateya mutumia wa mbere makahikia wake that's what na rikiona ngina ndu ngi ngina mundu ahika ndahota kuiga kihiko tikindu kingi ni ritwa niguo yes tondu uri watuirwo we ndegire kihiko niguo yes ndwa separate nake ni turite dedicateirwo coco wa coco tata wa tata tiru andu atene mari bita andu atene mari na wiru they were so bitter dikan tondu wa thina nawe no atuo mundu ucio tondu ni waitoha ni uria nduetwo ni ndaicire ndege ingina icate ni akurakara muno yari ari na munya kiria waitoha ndege ria icire no huri baru tondu ya turaga nayo ndio ndege yo ni akuago na huri baru mwana si rĩgua rĩu na ni ri ndaga na invitation ya guthi Switzerland guthikuhunjia na maundu mothe magira ritwa no nginya rikurimi alafu reke ngwire na gutuika maundu mothe ni magira SYMO ngithi kuria gwa visa okay ndona no ini ya jinaga tondu ndathite kuhunjia ngarua okay ngithi kuhunjia ngarua na kigana invitation ya guthi kuhunjia Switzerland na maundu magioka wega ngira mundu ucio ni ndiathomire tuiguithanie nawe twakinya Switzerland ngahunjia na Gikuyu wewe interpret na Githungu akithani saba no wahunjia ukihunjia gwita Switzerland na tugibanga niguo ngithi kwa visa ri mutumia ucio mucericeri riu ndakorire guka uria nduetwo aikarire giti kia mucericeri ndakwira ukariukire gakwira wathie ku waitoha ni uri wona mundu wanyu guku guka imagine mundu mara ndina mo ndageire niguo ukigiate ndungigia kamukwa na niwe nduetwo na umenye kwina point of contact na kwina legal ground ya gukuhura we kwina legal ground to legal ground ndiritwa urenda kunjira nikiona ni ndaimirwo ya guthii ruraya na niguo ndarokete tene ndagetikira uthi uguo ni guka kabiru ni akiria muno reke kwire mundu wothe otwitwo haria utwikaga take haria atakinyite ni akulimitaga na make sure no wathigura agaguikurukia konda hikire kiko ndungiga kona na hasira ugutura nacio we kona ahuranire nikio tumia mahuragwo okoro ni ahuraga mutumia kwa gucuthu niki ona muhono kuigwa ruhino rahituka papa kiru kingi nigetha kamekera nikariuka nyoka cokaga kuria tiriri ndeka uguo nikideka kiru kingi the power of the name niguo yes to ndaigire kihiko ndakira na wige kihiko ndaigire kihiko uraiga kihiko nikibe gukuhiko ritwa mundu uria wititwo na matiga na hiko no igua ugakora mutumia ukamuhura ukamurumia ukwa kumura niki mugatigana ndigano igoka nyumba kwanyu tondu waritwa brother ni hinya niguo ndathia ndodo ndacema na mundu wa visa mutumia wa mucericeri akindora akijuria hotu ziane ngimwira
waitoha ngimera Maritwa makwa mothe kumbe gukare gukane we ikarire gite kiu ni mucericeri no gukae thini wake niguo ajurie kiru kimwe akijuria how many passport do you have brother kiru kiu ndungiri ni mundu the passport kawagirwo corona nigo ndarigirwo to ngoma cia confusion ngirigwa tiri passport ni iriku ngena passport ni koragwo imwe ikenya mukio gibuku ngena koragwo imwe ko passport ciko cia nyingi ni to picha to tumuhura kacha ngimera 3 Kimera yes, akijira 3 passport. Oh, to visa. No ndirakurana. Gukare aikire confusion. Kai, the power of the name. Akijira 3. Gimera 3, akijira 3 passport. Gimera sorry. Datigete no meshuma Hinya. Bisa shuma Hinya. Cia passport. Siba sigana. No ndirakurana passport yeno na topi. Oh, no sira to Pokemon 4. I have 4. Gimera 4. One is at home. Akijira goare, akenyika tabra. Gego. Yani guka dikana kuona gukurenge we waito guka ni tete kugura ati akurire goe goe ani tete kugura na ni mukuo ndakura akuingatire kekuye brother ndakwira ni nani ndathire ngiuria atiriri umikaga mbia cigana hihi ugo ta mweri riu hindi no inire kuguthite urona ngiri thate tari mbia nyingi muno imera ni ndina indo thukuma ngiri thate o mweri nona riu confusion kau alafu ngitukanirwo ona ni ndaigatirwo tawe ndirwo thio kageria ringi kekwe SYMO niguo ni kuria ndutha ici mari ndagina kuita they have gone down in life because of the name todo mutuo haria nireke gwire SYMO kusaka pakata ndaigwa tha muno ngari horo uyu todo ngina he mirimu ya family igiagwo todo waritwa ritwa rutiga mirimu mutungatiri kabaya he kaundu ndarireti yes ni muiretu ai kari ni karete we atakugia mwana riu uria mwarangagia na mundu niguo ndaiwire akiuga atiriri na ithio na mundu uria twitwo nake ahika akigire mwana ani na miaka 10 kihiko-ini riu ngwicire ni kaundu kau yes na nona nake na kindu miaka iyo igwa uguo ni ritwa ritwa ti undu wa kawaida na ritwa brother rihota kumekishwa ni ragutwara America rithiga ku frustrate ku aya ritwa ritibataraga kindu kingi rigira bloodline ndibataraga ndungi igiraga anywhere ona we kona miaka igana no yakugutha ritwa ni make sure no wathi Australia no waseto yakuguthira ku uguo wira wayo ni guku frustrate ne ka make sure gina ciana ciaku ciragu frustrate kana gina gukuhura we cikatwika rebellion cikaga gukuigua ya gukuigua toro nacio wacitua mundu wari rebellion wari umwe wanyu utute ciana ciaku anko utute ciana cianyu ciaku tataguo ne komo wacituire ni getha umukenie wacituire ni getha cigathi wega nureke ngwire mundu gwitwo SYMO na mundu athikiria wega ha mwana ithu kira twikaga tuticetaga foundation njega ya ciana acha ithu twikaga maundu tukenie aciari tuticiaraga ciana tucitetere foundation ya rucio acha twikaga kaundu tukenie aciari na tata ndiraguciarire nona so what no amuciara so what no mundu cio menya no amuciara kira mundu cio agerire korwo no ari na asthmatic mwana cio ndangiruga korwo ari na murimu wa cukari mwana cio ndangiruga cukari na nikio no mici mingire ni murimu wa cukari tondu mutuo niguo ahanaga he mirimu itago progenitor yes that's a topic one day akonengananirio yes tondu uria ni agire no nginya oge kwanyu ni kuri kaundu kau tondu ni mutuo no yagire wa hinya waritwa yes ukaigua chugo ni agire cancer na wiko ni aja gukumurumira because of the power of the name tondu kwina point of contact na kwina legal ground ni that demand yes legal ground ati murimu uyu ni uginenganagiriria yani ukina ritwa riake you have the name uguo ndakunengereria ritwa riake kwa maundu maria mangi mothe ndiki ukina ritwa riake ucio ungiruga niki koro gukagua kwirere miaka 40 koro nekiro na anake ingi twina umuthi uyu manyua thigara tondu gukagua ni anyuaga mwanake ucio ukona na njohi ikwenda mundu ucio ukamugirira moko ukamugirira hakuhi na maguru acenjie no drug na ritwa yes ukagua rebellion mwanake munini na ni watua mwanake ucio waku na watua muritu waku niguo yes isi no amutua mwana ucio watua mwana ucio no agakugia tumigirire moko tukuga Mungu tunaomba akohiga na ukagua ari mukigwa angihiga atia
Wambe deal na rĩtwa. Kagwire SYMO. Ni rĩtwa nĩ rĩandĩire. Nĩguo. Me, I'm a wit. Kacoka ya. Rĩtwa. Nikĩona kũnderiwa mũndũ ha. Rĩtwa rĩandĩire proper. Nĩguo. Nĩ ndaroga. Nĩ ndahera. Na mũndũ akiuga ehe. No nginya ũke. Nĩguo. Ũka no nginya ũke. Kũrĩa Switzerland. Switzerland. You have to come. Nĩguo. Ũka. No nginya ũke. Nĩngũbanga mĩbango ĩkĩate. Ũke. Akĩrĩra kila kĩndũ. Na tũgĩtigara njĩra ya mũkato. Andũ metagwo agent. Gĩthi kwĩ agent. Nĩgetha ngĩrĩhwo kila kĩndũ na kila kĩndũ ndiathire through my examination macio ma visa. Okay. Waigua. Nĩndathiĩ nĩoka Kenya ntondũ wakwa. Nginya mwĩte mũrigo mũno. Okay. Ntondũ wakwa. Auka Kenya kĩnja twĩke ũũ tiga gũtuĩka frustrated. Ngina niĩ brother reke ngwĩre. Ni ndikwenda ũhoro ũcio. Yes, I'm so that. Tondũ gĩcagi gwitũ gwĩtha nĩ moĩ nĩndathire. Ũkũmera atĩa brother? Rĩu tũraga kũ toko tũraga. Toko kũhana ta kanda ĩho. Yahenetie andũ nĩ yathiĩ America. Yokire na mabagi. The witness. No rĩu ti America ĩrathi kumbe nĩ imirwo visa. Yathire gũkombora. No na gũkũ. Kũndũ kũnene mũno na gũkũ njute na kũu mbere biũ. Nĩkũ yathire gũkombora na gĩkara kũta mĩeri ĩrĩ. Reke ngwĩre. Ndoka mũndũ ũcio nĩokire na gĩ-frustrate kila kĩndũ. Agĩbanga. Na agabanga everything. Na abanga tũgĩkũtĩka rĩu nĩ mũthenya fulani nĩ ngathiĩ. Kũ mũthenya wa Wednesday. Nĩguo ngaica ndege. Nĩguo. Na tũgĩbanga na ngĩona nĩ sawa. Twagera njĩra nguhĩ mũno. Gũkanda kĩririma. Ariokire. Haya. Nginya thaa ici nĩ arega. Brother, rũrĩra itakĩ ndĩrarenga. Akĩrĩ na hinya nani? Yes. Akĩrĩ nduĩtwo. Na he makĩro atakĩrire. Ingĩkĩra atĩa? Na ndi ndamwari nikio kundu guothe kindu githike na kwaririo. You talk to it. Niguo. Ukamera we ni. Agukira ugi ati ari urita ri. Kegwire. Akorio kamuno na nguthe. Ya nguthe koja proper. Akoringa. Aguthire. Akimenya oho. Niko mwabanga. No tutiraro tutirahoya. Ata. Toro tuchongeza bio. Wenda ni toro. Roho wake ururite muno ungie. Muthenya no tuko. Kegwire. Brother. We sad ngirikandaini. Ngithigitangatha. Haria mbere. Girado wa pedwas Wednesday nĩ gathiko icandega na ngenyokete ngenyokete mũno thengio mũno nĩ tondũ wa mahoya marĩa mũkorwo mũkĩhoera nĩguo kumbe nĩ arogithirera nĩ arogithirera ngai kenta na moko brother makinita na moko rĩu nĩ ndathi mũci mwanake gwetagwo Isaac oka kũnjerera mũci gwitũ ndikarĩte gũikarĩte gateka ndarĩ ya gatheri na nikio thire gatheri no ngai icio nĩ story cia mũthenya ũcio rĩu ndari agatheri hau tukera gatheri na Isaac kĩrĩa atĩrĩ ndĩgo nĩ ũrathiĩ we Switzerland Wednesday kũrathiria atĩ nĩgetha ũthiĩ rĩu ngeja nĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu nĩ mũndũ ũtathomire nĩ mwana mũkĩgu na nĩ aica ndege mwana wa mũthĩni nĩguo nĩ ona mwana aica ndege rĩu nĩ kama kau ndamũheaga tukeragĩte ũguo SYMO ngeja kugua kizunguzungu otigarĩte ũguo ngeja kũruta indo gũkũ maniũrũ yes ndakaigĩrĩ ngũire haya mwathani wa igũrũ nathĩ hai oguo gĩtherũ papa ngĩoyo ngĩtwarwo medical ngĩrathima mũthuri wetagwo Methi akĩhũrwo thimũ tũtanake wĩra akĩhũrwo thimũ akĩrwo ũrĩa hana indo kwarĩ na thimũ ici akĩrĩa cia Telecom akĩbanga akiuga pick up yarĩ kũu mũciĩ kũu gĩcagitũ jirani yakwa njikie hau thĩinĩ ndwarwo ngĩtwarwo medical ĩkĩndega nĩkĩ ndarĩ was na nĩkĩ weka tongoma koma cidiriri bro daimono cidiriri daimono cia wiru cia riko ground cia retwa cia hinya muno na si ongena guciruga utarindikite no cikurage they can take you to the grave niguo to si make sure agina kuita ni ukuita si go frustrataga ukeigwa urigwo tu ukuita na kunyua na kuikia damu ine yes nigetha haria mundu ucio atakinyire na andu gakinye niguo haria atakinyire haria atarugire na andu kanaruge kegwera SYMO giregwo mutukade wasanga kianga ndwaro wangako anga ambulance ngejo yanga ndwaro wangako ni de pick up ine na pick up yori ndaicire akoretwo yakuwa mutumia mwana pick up yori akoretwo hero ta gift ta kiheo ni muthuriwe kumaja arehwo ri akoretwo akua yokire kimukua igikuwa mwiri wake muchi handu imutaithie nigo riu ngari yo yaturite kwa shimba gicagi na ni ya ngua riu andu makiuga ya nguira mbere gacoka ndi thutha andu bewiru muno ngai niguo maugire ya ngua ndi mbere gacoka ndi thutha niguo andu maugire na nikigwire SYMO gacoka paka iguru ni kuri ngai niguo to ndatwarwo kure gwitagwo medical ngeregwo mundu tagwo Methi akijwa na ngari yake akindwa kabitare ke haria hetagwo kanisa uri yako getagwo Hekima ngithi ku ngiadimito kone na ikuru kau niko kanjoire ngithondekwo
brother maretha mũrimũ nĩ marona matirona makĩnjĩkĩra maĩ drip moko na kũgũrũ gũkũ kĩo igũrũ getha drip ĩingĩre drama cia ngoma ngĩkithio drama ciarĩ cia macitani hau ici nĩ ngoma ngĩkĩrwo maĩ SYMO nĩkuongererwo maĩ na glucose brother ngĩikara Sunday gĩtanda-inĩ ngĩkĩrwo maĩ Tuesday ngĩkĩrwo maĩ Wednesday ndege yakwa yarĩ ya 6:30 yarĩ ya 3:30 cia mũthenya ndaiguaga 6:30 hwainĩ Ngai mũndũ ũrĩa nake ũrarĩhĩte kĩrĩa ai brother icio bloodline yo horo cio ndiũĩ atĩ ũreigua the power of the name ũreigua Wednesday ndaigua Wednesday 6:30 hwainĩ na ndege yarĩ ya nĩguo ndaigua nĩ ndacoko nĩ kahinya nĩ maĩ marĩ ndĩrekĩra mena glucose ngĩigua acha nĩkĩ ndĩreka gũkũ ngĩũria nĩkĩ njĩra ĩyo wakĩgũire Sunday we maĩ marĩ tũratũnyuaga nĩ mondongagĩrĩrwo brother ngĩongererwo tũĩ kũu brother tũĩ what yes that Wednesday hwainĩ nĩguo ndaiguire 6:30 Kai ngĩigua ngĩũria nĩkĩ ndĩreka gũkũ ngĩrwo hihi kũrathire reke ngwĩre SYMO ndaumire kũndĩ mũndũ marakaru mũno na ngĩhona nona 6:30 yakinya ngĩhona nĩngũhona atĩ na ndege nĩ athaa cigana ya 3:30 cia mũthenya ĩthire Ngai ĩthire na nĩ wahona rĩu ndũrĩ handũ ndirĩ handũ no ndege ndĩgĩthire nĩ watigwo ndatigwo ona ya mbere ndarũgire ya gatatũ ndarũga ya kerĩ ndarũga ya ndiga gũkatake icire ndege Ngai ya ndiga na ĩgĩthi ngĩũka gĩcagi ndeto ciũhire gĩcagi nĩ gwĩtwa retuaga gũtirĩ kũndũ arathiaga gũkana ndakenda kũnjambia nĩgetha rĩu ngĩigua nĩ ngwĩita ndakwĩita nĩgetha at least andũ nĩ mambia kuga nĩ gwĩtua kĩkĩ rĩu gũkae kaburi nĩ arona nĩ handũ ndĩrarũga kuona nĩgetha mini ciothe cia confrustrate nĩgetha ndĩmũjoin nĩgetha kamũgwa karĩa atarũgire ndikarũge tondũ ndiamũrengete ndiaseparatĩte nĩ tondũ akwĩtire dedicated koguo rĩ ũmenye ndũmwarĩrie koguo kengwĩre SYMO gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ gĩothe ũngĩakĩhũre gũtha kĩndũ gĩothe ũngĩagũkĩhũra no gĩgakwarĩria ĩni tomũkĩrĩ ũrata ũtakĩmũragia wagĩrĩirwo gũkĩringa biũ kĩringe no separate na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩ please don't joke with dedication had to make no dedication but it was not a good dedication yes so dedication is separation brother you separate pure na ũciarĩrie na ũcoke waciarĩria ũkahinga mũrango thĩna witũ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũhinga tũhingaga no tũtihingũraga ũngĩ okay mũrango wothe wa dedication nĩ ũbataire kũhinga na kũhingũra nĩguo close and open nĩguo yes mũndũ mũhingĩre mĩrango ĩyo ya ngoma ya ancestral ya bloodline hingũraga kĩrathimo hingũraga gũthiĩ igũrũ hingũraga gũtherema open nĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũhinga tũhingaga tũgatiga mũrango ũcio oguo tu mũndũ ũcio no wamũhingĩra maũndũ maingĩ mothe mũndũ agathiĩ egũtũra stack the power of the name nĩguo yandĩire proper I am a victim of the name yes my grandfather athambagia cioro kwa mũthubarĩ niĩ nĩkuo thambĩtie cioro brother nĩ ũthambĩtie cioro yes kwa mũthubarĩ yes what the power of the name aya yes mũthubarĩ arĩ ũrĩ in municipal council no ũcio municipal guka witũ rĩ mũndũ gwĩtwo wĩtagwo mũthubarĩ yes guka witũ athambire cioro mĩaka 3 kwa mũthubarĩ ndathambire 6 ndiarĩhirwo ati yes for 6 years yes wethambirie 3 ningĩ gũtha double ũguo no nginya ũmũkĩre yes na nuthu that's true ahurie nyenja nyũmba cia andũ for mĩaka 2 ndahurie na what my friend I'm talking about what I've gone through nĩ ngai ũjigurire tha nĩguo na nĩkĩo ndekirwo dedication nĩ my bishop na ngĩseparate and that's why ngĩgere kũnjetha brothers tingĩnyona I am dedicated I am disconnected and I'm connected to other place yes irathimo cinyonaga cigoka kũrĩ niĩ tondũ ndaseparatwo nĩ iria iria citatheremire roho wa thĩna roho wa ndutu roho wa mabuti roho mũru wa ngoma wa nyenje na ngũngũ pepo nyeusi tũreci gũtũ wathiĩ igũrũ nĩcokire thĩ ũtũrage handũ yes ũkĩrema mabuti nĩ ũrengire mbembe ciene nĩ ũtarirwo nĩ ũrengirwo tũrakũrenga mbembe ciene mawoye ũkĩrwo ciringi 8 ũrareho ciringi 40 tũrengire hakuhĩ mbembe 20 kũhũta o mbembe nĩ ciringi ikayo mari mathara wake kĩkwĩre SYMO niĩ njĩraga andũ kũrĩa gwitũ rwaka I am a walking testimony nĩguo na nĩkĩo nĩthũire kĩndũ gĩtagwo pride mwĩtĩo nĩ ndũthũire mũno tondũ nĩngereire
I've gone through her through the name little datuirwo niko kuna dia nitire kindo primary ndio kanire ngutha niguo ndio ndakundura kaburi ngerega nario hinya waritwa na ritwa riri hinya SYMO na ritwa rigiite andu matoy niguo na mundu wothe wena ritwa ritari yaririo na ritari dedicate na go separate. Please look for a man of God no rikugie. Yes, it can take you to the grave. Yes, it can take you no tweke no rekurute from grace to grass. Nikiwira mundu ga ndari niguo no rigwa bare ya ndari niguo ndari dekaga ndakoragwo. Yes, ni ritwa tondo mutuo ndari rori ndugie woneka ni ndikugaragara agia rori witau arafu na totoraga black mamba ukaguthwo haha kiri mundu aguthagwo biu ruototie. Yes nikigwa mundu ngina ni atahuo ni mutuo menda muhanane ni mutuo uragutaha ati ndungi munethi America ni athi kuria itwa ni ria murega tondo uria watiro ndathire agagucoki ukadipot. That's what ipesa imundu no wakona mundu bibi akandiko wira mwega coka gatiga oro basa akautigania akaugatarenda. Imagine na ni wira wa muhe mucara mwega muno kindu kingi ni ko makiria ukaigwa ni ratigire wira tarenda kana no wahikire muthuri ni akuhikia na moikara ndakore kindu akaumaga thina mwire ta enoko mutikamuona riki agathina akamwaga afu kai na gutikire mwekana ritwa ni undu haritwa tuthome Biblia nigetha andu mamenye uria tũrauga we ngani makire riu the power of the name niguo ni SYMO ngiakũrire ritwa riaku niguo rigakũrĩa ũthire ngũria ti SYMO why wa ng'ombe wa ngui wa ngeci wa njikũ imagine wa kinuthia gitui kibunja kabogoro gicwiri nikuri makina gicwiri maritwa demonic kirumba maritwa macio nona moikuyu uri moikuyu kaguo no ritwa ria kuria mbere SYMO ritwa kuria ria mbere nikori riaga muno tondu ni githungu ni ria mwicho riu nikuria ukaigwa wega na nirio utio mutuo na nikio ni dedicate andu I encourage people na ndine na uru mundu neke ore kwenda but I encourage people SYMO ngai yake gakurathima yakurathima na mwana please kia kumutua mamu wanyu no mundu athikiririe kia kumutua tataguo acha ngoro-ini yaku ri menya atiri wa mutua mami nigetha mwana ucio ri he maundu wa mu separate namo Egwa, ndina uru ni I'm just giving an advice. You see? Tondu mwana ucio ri no wa mutua mamu wanyu na ritwa ria mamu wanyu na gutikindu gitirahura ni rorira kana ki acha no wa mutua mamu wanyu kira mamu wanyu agerire giothe no nginya akagerera na mamu wanyu akorwo ndahotete riu no amenya riu we wi mwega. That's true. Umenye riu we mwana waku angigutua we ni hotete kurwa bara. Of course, yes that's a lot. Uhotete kurwa bara mamu wanyu ni akorwo ndaruire bara ai kegwire mwana ucio kira wa munegeria wa mwakira foundation wa munegeria kire giothe mamu wanyu he foundation wa munegera no riu unge separate mwana wanyu na mamu wanyu no we ngoro-ini yaku uyatiriri ni mamu wanyu we waciarire ngoro-ini yaku niguo no umuhe ritwa ringi ria Biblia nikio ndungenaga muno nendo maheaga Biblia maheaga mwana ritwa ria Biblia. I thank God for those people tondu menye mwana ucio no wa mu separate na maritwa macio no we ngoro-ini yaku uyatiriri waciara mami kana waciara baba ndaciarire baba it's very good ngoro-ini yaku no ritwa tirio riu na reke ngwire mutungatiri yes ona kabacio matuaga andu mamu wao yes ni kuri riu angi magiraga mana guku ruraya kaigwa mwana mundu ni eta mwana wake Beyonce Montana Diamond Maradona Burna Boy Maradona Jay-Z demonic ukaigwa riu mundu riu ona ti kabariri ni uramenya riri ta imagine Obama mi igiorio kone jorio SYMO muthikiriria bakora athikiriria niguo ngai ngiguteithia sagurira mwana waku ritwa ria Biblia niguo yes look for a name in the Bible mutu ritwa ria maandiko mwana ucio umenye he maundu aruga no thome mundu ucio uramutua ri yes ti uthie nyingi ati umutwe Judas tiga Judas tono igwa Judas yari wa maandiko tiga Judas umutwe Nebukadnezar ritwa riu kinya ri ugisikia mwana we ati mwana ikarete ugo ramuta Nebukadnezar akari anyeki kagwire
know the Maritwa mothe tutira twina uru call your people mete Maritwa mare mothe kwenda kumeta but be very careful. Very true. Very careful. Uno kono reta mamu wanyu kana shoguo kana tataguo. Be very careful. Todo mwana ucio he maundu atakaruga. Very true. Niguo? Unless a separate. Tome Biblia mundu wa Ngai. Nigathari. Tome Biblia. Ngoda uthoma kwa yaku ya Gikuyu. Ya Gikuyu? Ya Gikuyu ngwiciria ye hanene. Okay. No tuhuthire yo wina. Tuhuthire no ya kiria ya Githweri. Okay. Nigetha turikiririe. Niguo. Na nigetha andu matuke akurathimo. Niguo. In the book of Genesis, wega tukathoma Biblia. In the book of Genesis 32 verse 26. Okay. Biroga atiriri. Akasema wacha niende. Maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usipo nibariki. Ucio ni mundu gwitwo Jakufu. Makigiana na mundu gwitwo Muraika. Okay. Akamuria jina lako ni nani? Naigua. Ritwa rya kure. No. Wetagwo ate? Mundu no. Kamwambia jina langu huitwa tena Yakobo. Ila Israeli. Maana Mungu ameshindana na Mungu na watu na ameshinda. Okay. Yakobo tuendane kwa Yakobo akamuliza akasema niambie tafadhali jina lako. You see? Nego ne Jakufu roria mundu uria. Akasema ni nani? Waniuliza jina langu. Akambariki huko. Namba 30 kwa Yakobo akapita mahali pale Panueli. Maana alisema nimemwona Mungu uso kwa uso. Haha niho mundu gwitwo Jakufu. Mundu gwitwo SYMO. Niguo. Jakufu ni magiana na Muraika. Niguo. Na magiana na Muraika kindu kia mbere Jakufu akiritie mburi na akiria atumia yake. Niguo. Yitone ani murathimana na atumia igana. Ana atumia eri. Akimakiria iria-ini. Amakiria gikira nigetha magia na Muraika. Na muno Jakufu enda akurathimo. No Jakufu ndangĩrathimirwo. Na mũthikĩrĩria kwathikĩrĩrie nĩ tondũ wa hinya warĩtwa na nĩ magia na Muraika. Kaida karaihu no nginya undathime ngina akimuhinya haha no nake ndaramurathima ni undu wa ritwa. Yes, ritwa ni resist. Nigua magia ni the whole night kindu kingi ritwa niguo. Yes, ritwa ni uri atumire marue the whole night na karega no ndaramba kumwira niki. Yes, ndaramwira niki no nuo ni akiria atumia na akiria ng'ombe na akira mukiroge nigetha magia na Muraika muthe na gutikindu endaga Muraika murathime niguo. Nigua riu no ri Muraika ni ara resist muno ni tondu waritwa. Yes, na niria mutumi ni magianire muno utuko mugima ni tondu wa hinya waritwa. He mundu haha aragiika the whole day, the whole night, the whole month, the whole year kugiginyana akenda Ngai amurathime no kwina resistance ya ritwa. Niguo. Yes, he andu enda gukirio ni Ngai no ritwa rya kunina kitu resistance kwina legal ground ya mundu twitwo na nira ku resist nira ku pull down. No mundu gwitwo Jakufu ni ageririe muno makigiana na Muraika makigiana ngina Muraika akimuria he mundu weri isi wetagwo ate akemenjitagwo Jakufu kemero kuma umuthi nduritagwo Jakufu ringi uritagwo Israeli tondu ya Gikuyu ga muno ni ukora thome ya Gikuyu gaga Jacob. The meaning of Jacob, it means little Jakufu, meaning ya Jakufu ni con man. Oh. Ya ni con man. Yes. Yes. Harikigwire mundu gwitwo SYMO na ndina uru na mundu. Niguo. Ungicama na mundu wothe twagwo Jakufu. Be very careful. Niguo. Neo kuhiuri. Neo guthiora. Guthiora na guthiora. Na tikindu kingi ni hinya waritwa. Yes. Jacob means con man. Okay. Na no ginya con man ndagĩrathimirwo. Acha. Oh, con man ndĩngira. Ndigwĩkonia andũ mũno yarathimwo. Ĩrathimirwo con man. Aigua rĩu. Con man ndagĩrathimirwo. Tondũ wa rĩrĩ. Ũmenye nĩ yambĩte kũrĩa ya nayo rĩarĩ. Tondũ nĩ yarara nake ũtukũ mũgima. Arabu. Nĩ thĩ ndamenyete ũyũ nĩ rĩa. Nĩ amenyete. No amba kũmũhũthĩra. Nĩ amenyete. Ũguo agĩkoni agĩcoka akiuga mũndũ ti ũyũ. Rosine ni gwa aracoka kuga. Ame ni con man toro ai konire muruwe ai konire brother yake. Gida brother yake. Tene by the way. Numero ya con man. Meaning ni toro meaning yario. Ni meaning yario ni ya muriyaga. Na toro ni ya mugire muno. Niguo. To nake akona na nake ni akondirwo.
yakoniro miaka O mĩaka ĩyo mũgwanja, 14 kaka ria mbere na ria keri 14 kaka gutire muicire acemanagia mukungi kwera gwatia mukungi acemanirie nao amukunga ndakwira agatimi Jakubu meaning of Jacob it's condiment okay oritwa SYMO na muthikiria thikiriri ni meaning niguo ona riaku Kabiru yes they have a meaning demonic meaning demonic ni no ritu ndakwira Kikuyu oritwa riothe niguo yes ni ndigitama na wako wa weru yes it sounds so good niguo but so demonic joki ndarikira thaga ndu muno gacaja isi taru ri kuri twikaga kuria rwakari ni kuri bari ya munyui yes na ru andu cio othe makuite ni njohi to ni maregire gwika dedication yes ritwa niguo brother ni hinya ritwa niguo ui koro he kindu thiini wa thi na nikiro na mundu gwitu Ibrahimu ayuhire gwita muruwe gwita mutumia wake akimudedicate Hinya muno akimwita Sarai na nikiro na thiini wa Biblia still mwana Samueli he was dedicated niguo every name has a meaning yes dedication ti ndihambiriria na we urathikiriria tukirikia ndaguthaitha na ritwa ria Ngai ndenyithira mutungatiri no na guthi kuraihu please because andu aingi ni they have wrestled in life SYMO he mari sorete muno urahurana urathimwo no Ngai ndangĩamba gũkũrathimĩra rĩtwa rĩu tondu akũrathima ũgwĩka ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio ekaga no menye marĩtwa maingĩ nĩ marĩ magongona ati ti mothe yes they have altars marĩtwa maya makĩambaga kũrutĩrwo magongona mũtungatĩri na ti gongona ihũthũ nĩguo nginya nĩ mathĩnjagĩrwo the power of the altar thakame ĩgaitĩka thĩ no menye andũ acio marutaga magongona maritũ magathĩnja ũkaigua ngambũri ya mwĩrĩ ũmwe mbũri hakũre ĩtarĩ ethahia mũgacoka mũkanyuanĩra na imagine rĩtwa rĩaku rĩna meaning na rĩrutĩre igongona nĩrĩthĩnjĩre igongona iritũ yes rĩu nawe ũretuo kũrũga ndũngĩrũga no ũkoraga atĩrĩrĩ mũtungatĩri rĩtwa rĩrĩ harĩa rĩa bomeirwo rĩ hĩndĩ ĩyo tene rĩ o mũndũ aciarwo rĩ dedication ĩrĩa rĩu twĩkaga kanitha ithuĩ rĩ hĩndĩ ĩyo marutaga igongona ũguo o rũciaro Kabiru aciarwo igongona Kabiru ũyũ ũngĩ aciarwo igongona magongona macio mothe ucoke nawe rĩ no menye rĩu kĩndũ kĩ magongona macio kĩrĩa mekaga make sure nĩ wathiĩ igũrũ matikũgũthaga thaa ici acha make sure no aseto no agera kahandi we kega bas makũgũthaga tumetaga rĩ thĩinĩ wa Biblia tumetaga strong man that's a topic for another day mũndũ strong man mũndũ strong marĩtwa macio nĩ marĩ mũndũ ũcio Kabiru mũndũ karau nĩ ocio mũndũ karau o rĩtwa rĩu nĩ mũndũ karau na akũgũthaga biũ na rĩtwa mũndũ gwĩtwo SYMO rĩgiĩte andũ nginya thĩinĩ wa marriage nĩ rĩtũmĩte ciana citũ tigatuĩka rebellion ciana citũ ona geria kũmũhogia ndangĩũhĩga tondũ mũtũte mũtuo gatimi mũtuo nĩ anyua bangi ũkona mũrũcio nĩ hakuhia na bangi we nyũmba ũkaigua kwanunga bangi mwana ũcio waku rĩ gũka we nĩ ahũrĩte ithe ũkaigua mwana ũcio nĩ aragia na gũkũhũra nĩguo na nĩ ma tondũ rĩu he mũthuri gũka we arĩ kĩũmbani gĩkĩ na kĩo ndangĩrũga very true na nĩkĩo twĩna kĩndũ gĩtagwo premature death yes nĩguo tondũ aciari aingĩ nĩ maraka ciana ciao nĩguo na ti kĩndũ kĩngĩ makiratũma tondũ maraka ciana nĩ tondũ wa hasira no ti hasira acha nĩ mũtuo tondũ mwana ũcio arangata mũtuo ũkaraka ũkamũkas nĩgetha a join ancestral arĩa methi nĩkĩo generation ĩratuĩka cut off tondũ wa hinya wa marĩtwa rĩtwa SYMO no kinye ground floor no kinye 17 floor no kinye 19 floor ndĩgũcokia ground floor rĩtwa nĩguo yes rĩtwa rĩothe rĩũru no nginya rĩciare mũrimũ wa cukari na asthmatic yes mĩrimũ demonic na marĩtwa mangĩ ma mĩrimũ matakoragwo ho rĩtwa the power of the name nĩguo rĩtwa SYMO na rĩrĩti andũ rĩkarĩ andũ magatoga people are ignorant andũ nĩ madedicate marĩtwa mao nĩguo na ũgakora kũrĩa na nĩ ma no wĩtĩkio ũguo tondũ arĩ mũtungatĩri na kuo kũrĩa ũkoraga kũrĩa rĩngĩ family ĩyo nĩ ikaraga wega ũgakora ciana iria ciratuo marĩtwa macio nĩ cirakorwo ci success of course tarĩu ũngĩrora family cirutaga dynasty marĩtwa mao nduonaga mũndũ atuo ũguo
he successful of course ni ndo aritwa ritwa no kuria gwa ni kuramata yes ni kuramata no SYMO reke ngwire ritwa riothe ona utonge ona tuike billionaire niguo ritwa riothe ungia kuria riria ici na kuri dedicate ici no rigakwariria rikwira muthuri ndo akimenya ihinda ni ikinyu reke ngwire tumetaga riri na githungu tukifundithia andu kore gwitwo rwaka tumetaga kiria tumetaga a childhood trauma. Okay. Yakudina itwekaga an adult giant. Oh, okay, an adult giant. Yeah. Okay. Udiana giant. Brother, nigatha yume. Do you know what is a giant? Yes, giant. Na ekugiaga. Ndukina hinya. Yes. Na nikiona andu menagina maraho macho metaga depression. Tondu wageririe ndu wakurire nduri wira. Kana wana wira SYMO. Okay, bese cio thirwa ndacio thini we wira-ini. Nduri niguo. Na ru wauma wira-ini utari onaki. Ngina nyumba nduri. Ngina mwako nduri na wira no watiga na no wakura uheagwo gia kuria niguo isi niki tondu mutuo niguo ahanaga yes mutuo ndateithirie ungiteithia tena wira ucio ndungihota gwiteithia ndungihota ngwiciria atiriri mutungatiri ukienda kudili na maundu maria urakidili namo ma kwanyu ri kindu kia mbere kudili na kio ni ritwa na SYMO thikiriria jaria muthikiriria wako andu nimekwenda matuke very careful niguo. Before you proceed in life, deal with your name. Niguo. Before Kamaira SYMO, mundu ahikite. Deal with your name. Deal with the name. Okay. Wewe unaenda kuhika. Kamaira uhike. Kasoka pakaya. Deal with your name. Deal with your name. Okay. Wewe unaenda kuhika biashara. Kamaira biashara ithereme. Ithi na mbere. Deal with your name. Because it will bring you down. Niguo. Whether you like it or not. Niguo. Deal with your name first. Yes. Na tone ne ko dedicate. Yes. To no re go shuhure. Niguo. Yes. Okay. No re go shuhure. Niguo. SYMO no ni ndagwite kuria. Ni ndago ogota maite. No ni ndagwite 6 froni. Githa biashara. What? Yes. Guy. Yeni ngigwita. Ndirenda nginya gukura. Medical training college. Yeni. Please, I beg these people. Niguo. I'm giving my life history because I've gone through. Niguo. Ndahe andu life history yakwa kirekireire. Na kuma da separate territory yakwa. Na ndikite territory yakwa. Maria Ngai anjikiire. Ati ni hotaga SYMO wona tofia. Ni totaga kuhorera. Niguo. Niguo. Tukahorera tutakurania ciuria. That's what. Tondu ni kuri mundu riu thukumaga cia cemania ciko we nikio ureka guku mundu. That's what. Niguo riu. Ati ndugiga 10,000, ndugiga 20. Nicigire marima. Todo mutuo ndaigire kindu ndarenda guo ni kurwarirwo ni gwikirwo na ngani ndithukire some problem wira waku no guthinga nonaga mbeca no wira waku ni guthinga marima todo mutuo ri ndateithirie na okona ndureteithia you are getting money but ndikore kore cithiaga no ta wira no ndikore kore ikire cigithiaga getting me wekira nyumba gwaku ni gurakaraga no igukunja wi mukenu uingiraga murango furite kama ukaringathani ni kuri baithe andu makoma mahana ati SYMO ati ugoka gwaku nyumba nduguthaga uko guthite iteke ni kugutha murango na tikindu kingi ni mutuo utwitwo we utwitwo onu yona Saulo ni akarudirwo rito astu ayitwo Paul arafu etro Paul thebe etro Paul yes ona gukire thini wa Biblia mwana waceria mundu akimwita ruo you know that akimwita ruo Jabez akimwita ruo can you imagine pain akigarurirwo ritwa yes ruo who are you by the way ri uguo Ngai akenda gukuhuthira kana Ngai akenda gukurathima no nginya ukorwo ndirite na ritwa ri agikorwo Saul ni arenda gutuo ndungata ya Ngai no muhaka that's true wambi ugarurwo ritwa that's true ndege gwira SYMO now I'm finishing by this Ibrahim niguo afaito wa ruri na faito wa witekio ne baba itu niguo is our father true na muthikire wakwa thikiririe ne baba itu niguo wa ruriri na baba itu wa witekio niguo na baba itu wa witekio korwo ritwa riake ritwa ria baba itu wa ruriri na wakiro ria dedicateirwo what about you aikorwo ni acenjirio ritwa ri we wiu no menya by the SYMO and I'm saying this for the glory of God mundu gwitwo Ibrahim nigetha separate etwo Ibrahim ati gwitwo Abraham Magongona arutire niguo eni itigongona riria riagira ritikareo ni kiria now you're talking eni niguo riu Magongona arutire na ri haha but we come talk that to another day because of time na biruga atiriri nigetha separate
he igongona rĩa ku dedicate to mokosa kaya SYMO reke njaririe andũ aya dedication dedicate moko matheri niguo na ni thogora no Ibrahim ni athire thogora ni kuri ori ini to ithu tukidedicate kuria kanitha wa ndikugweta miaka ya tene to dedicate mundu agaitiririo mai no mami to ndari kindu aruta igongona isi ngoma cia murimu cioka cigakora mai makiaria okay cirakora igongona isi no we ugiciarwo no rutirwo igongona na ugiseparate na mai oh na ritwa riria turare rutagirwo magongona na we no waigino ritagirwo thakame na eno woka ore gwitiririo mai matheri utara ruta kindu utire ritingiaria there's no separation like that igongona ritwa rio othe rikidedicate ni nda kurutwo igongona niguo isi igongona ru yarutwo mbeca cia rutwo atukatire matiko kugia tamaa ni story cia digwa don't need that money it will bring the percussion okay ndukarie wale ciake let's talk this nigga tote kurikia bana SYMO mundu gwitwo Ibrahim ni aruta igongona rego separate ritwa riake you see either Ibrahim tera edagia ngaingeni ari muhoi miyana no yes edagia ngaingeni ko hedira mundu gwitwo moko yakaya hedira mundu gwitwo tera hedira menyire mundu na tera akoretwo akua ndari muoyo no roho wake no waceraga niguo no wake no akagate no wacera hedira mundu gwitwo tera amenyire ritwa ria Ibrahim tenda go separate nigetha adedicate a connecto na ngai wa Ibrahim Isaka na Jacob no igo riu ni athi kuri ndeuma kuri ngai cia tera nigetha ngai amuhuthire au nikio ngai amuri uma kuri andu anyu niguo ngurathime riu ndio kana separate henda ngai iria ciamenyire ni enda go separate cikira hakara muno niguo na mundu agithinja kila kindu kire ngai amurite thinje akiruta igongona na akigirira hau ngoma ici cia tera cikihe mundu gutwa Ibrahim toro eti hahara atindire akiriira igongona ritikario riu ni cia muhe toro nigetha Ibrahim okira SYMO no jitikire njeri horo cio nigetha Ibrahim okira akora gutire magongona maria arutire ma nyoni ma ng'ombe nä tondå magongona maingä nä getha okera ciaga ekuga nä ngai weka atä warä no ti ngai warä nä nyoni ciatåmwo nä tera ciuke cirie kä ciuke cirie magongona no what SYMO he magongona mangä tå rutaga kanitha-inä gwitå ithuä må ndå akå ruta igongona rä twa rä aku å gatwarä ra må tungatä ri kumbe nä nyoni watwarä ra ä karä a oye ndakwä ra we cire nä ngai weka atä warä a kumbe nä warä a nä nyoni ngai nawe ritwa riu rigutura rikugia tondu ri Ibrahim ri kore arirwo ni nyoni bado hatiri gogona angekorirwo rutite na okira hari okirira toro-ini akiaugire ni ngai weka atia waria na ti ngai wariaga ni nyoni ciendaga kuria niguo ici riu ni kwenda kumenya igogona ria kukiruta no waria ni ngai ka ni nyoni ndakwira to nyoni sorry to say na ndi hakuhura tugatiri to nyoni ni nyingi in the name of pastors na nyoni ni nyingi kuri kiria niguo kuri andu aria genuine nyoni ni nyingi cireta thenjeri ngai niguo no menye kusaka nekegwire SYMO na nikio ndirauga haha wadedicate ritwa riaku no wadedicate ritwa riaku no arigera no arehe igongona oni basa kana niki kana ni dedication ya sacrifice wala kanitha-ini nigetha separate umenye mundu gwitwa Ibrahim aruta igongona ni ngai wari oire niguo ndogo yo ikinyira ngai koguo umenye mbeca icio waruta ya kudedicate ritwa ria mwana waku kana ritwa riaku ibatu guthigo ciana cia ndigwa nigetha ciana iria cia ndigwa ciaria ciakena ndogo yo no atigwo SYMO yakinyira ngai wow no atigwo no tiwe ori todo mutukatiria ngeria mbeca icio cia dedication atwikaga nyoni turekeria hau murathimo ne ngai na aingi ni nyoni ndikwaria muno hau nyoni ni nyingi cia kuria magongona maria arutira ritwa riaku niguo ni kwenda kumenya ritwa riaku no wadedicatirwo na no rirakugia umenye ti ngai woire ni nyoni yarire ngai mahena baya mutungati yes ni nyoni na nyoni ni nyingi niguo SYMO katori horo ama mundu ndakura ni ahure nyoni ni nyingi niguo na SYMO tuge atiri tukirikia ngai ri Ibrahim ndogo yo ya igongona ni yakinyire ngai niguo no nyoni ni ciambikite kuria ko ndogo ni yo ngai yo arire niguo uvumbi ucio niguo ngai yake ni igongona ya Ibrahim agikena no tera ni atumite nyoni niguo ciuke ciria ki
igongona rĩrĩa rĩtigakinyanĩre ndakwĩra he andũ marutĩte igongona rĩgakinyanĩra tondũ arĩa marĩte ũguo rĩ hau hanyonia atĩrĩrĩ ka revelation ndagĩa nako ndige gwĩta ka revelation tondũ nĩ revelation nene watu kũruta igongona rĩrĩ roho ũrĩa warĩtwa rĩrĩ nĩ ũgũkĩra nĩguo ũkuonithia atĩrĩrĩ ndwagĩrĩirwo tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩothe ũkĩdedicate nĩ rĩrĩ bara ona rĩakwa nĩ na bara tondũ roho ateranwo ũkĩrire tondũ revelation nĩ ciagaga ya igongona kana cikagĩa mahũthĩro mangĩ no rĩtwa rĩaku na mũthikĩrĩria wa kwathikĩrĩria ti biacara rĩtwa rĩaku nĩ batiĩ kũdedicate na dedicate na igongona andũ batigwo tũkĩigona that's all Naigua tondũ ũgĩciarwo he igongona rĩarutirwo we na nĩ mĩaka mĩingĩ ona nginya ũtoĩ nĩguo your name has an altar rĩa maguka wa maguka tiwe warutĩirwo ona ta nĩ athiĩke legal ground research amenye we rũciaro rwa kaigana amenye nĩ magongona marĩkũ marutagwo hĩndĩ ĩyo na nĩgũkũgia mũno we ingĩ tu nĩgũkũgia mũno ũgũtonga ũtũhũre gũkũ no reke ngwĩra no rĩgakũiga thĩ ũkũikanio hĩndĩ mwaceto mũtigane ngai ũkũgĩa ciana cituĩke rebellion cianjie kũrũa nawe cianjie kũnyua mabangi na mathigara ingĩ nĩ cirĩpanire kũrĩa tondũ mũtuo ũrĩa matuĩte nĩguo ahanaga andũ ingĩ nĩ makuĩte mũrimũ wa cukari mũndũ gũtwo SYMO and I'm saying this for the glory of God tondũ wa hinya warĩtwa he andũ ingĩ makuĩte tondũ mũrimũ wa cancer ti kĩndũ kĩngĩ nĩ hinya warĩtwa the power of the name no rĩu rĩ ndauga atĩrĩ SYMO mũndũ akĩrutĩra rĩtwa rĩake igongone when you're dedicating a name know where you are taking that dedication don't give dedication ndũkadedicate nĩ mũndũ o wothe utana no guorio na revelation tondũ hata ũkorwo athi kũdedicate nĩ nyoni nĩguo 0723 we 227 462 hinya warĩtwa 0723 227 462 0723 227 462 tuonaga andũ kũrĩa Rwaka every Wednesday kuma thaa 2 nginya thaa 10 na kanitha witũ harĩa Emmanuel's Assembly Rwaka opposite Joyland Supermarket na SYMO he kĩndũ kĩmwe ndĩraugĩra tũkĩrĩkia kũrĩa gwitũ Rwaka nĩtũheaga andũ mĩtu na nĩtũheaga andũ cukari sasa nĩ tũkahe na cukari kĩrĩa gĩgũteithia ũkigwa nĩ ũkũhutio nĩ Ngai no tũrathime na mĩtu ĩrĩa ya ngano ya bless ĩkawega wĩ muoyo no heane cukari no heane mĩtu na nĩ gũkinya no ũkĩmenya atĩ ti nyoni ũrahe nĩguo nĩ atumia a ndigwa nĩguo may God bless you so much ndona mahe marĩtwa maku Reverend John Waitoha Wachira rĩa M-Pesa nĩ rĩa M-Pesa 0723 227 462 rĩtwa rĩa M-Pesa nĩrĩo rĩu John Wachira nĩguo rĩkwĩrehe 0723 227 462 rĩtwa rĩakwa na please korwo rĩtwa aku tiri dedicate dedicate your name na korwo rĩtwa rĩaku nĩ wadedicatirwo menya ũrĩa rĩahoirwo nĩguo nĩgetha ũthiĩ kũraihu Ngai amũrathime na twamũhoera mũrũrĩkia wega na mũrothereba God bless you forever amen na niĩ nguga tondũ ndũwe wĩna revelation ĩyo rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgwo gũkwarĩria kana kũdedicate rĩtwa rĩaku kaba kũhũrĩre nĩ tondũ rĩu we wĩna knowledge ĩyo na nĩwe woka na revelation ĩno platform ĩno na mũhunjia nĩ akĩheana namba yake ya thimũ just nĩ mũhunjia mwega very flexible mũndũ mũkwaria nake ti arĩa magaga kuoya thimũ ũyũ wa mũhũrĩra nĩ akuoya nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ũguo na mũhũrĩre na mwaranĩrie nake na wĩigue revelation ĩrĩa ũgũkorwo nayo igũrũ rĩgiĩ rĩtwa rĩaku na wone maũndũ magĩcenjia so may God bless you so much na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega hakana nguga mũtwa tũrarĩkia SYMO kuna tũtirĩhagia appointment fee please he andũ mũndũ arahũria njĩra nĩ mũrĩhagia appointment mũtirĩhagia nĩ free it's free come twari hamwe na tukora Ngai enda gũkwĩra nĩguo mũthereme amen itũra rĩa mwĩtĩkĩra amen God bless you Ngai amũrathime mũno thank you it is well shalom thank you iyo nayo Ngai